Mukuyu Ndagitari Gathemba Rayo Urathi Ugikinyanira Soro cio turaigua Gikuyu yitwe Karia Kahungu Ndaigua wahuhĩirwo metumi-inĩ mũthurĩtire gĩ Ahũhoro wa ũthamaki Karia Kahungu akagerera kĩrĩhoro nginya mũnyũ mwerũ itoka cia kĩrĩmbirũirũ nginya kĩa Wairera ngũmwĩra rĩngĩ nĩ mũciare mũrũ wa mũndũ warĩ mũcia andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahungu bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahungu ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira Sege wa Njoroge Kenya ĩringithanagio na Kĩrĩnyaga na Karia karĩ ibatabata rĩa mathagu Karia Kahungu gĩthukĩ kĩrĩa kĩarathĩtwo nĩ Ndemethio atĩ nĩ kĩraria ta mũndũ itũra rĩa Mathioya no kĩarathĩtwo nĩ Mĩcũki no kĩraria ta mũndũ Yuha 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 mũrũ wa mũndũ warĩ mũciĩ hĩndĩ ya mabũrũri mothe nginya Isiraeli nĩmagakorwo macoketie ithandũkũ rĩa mathani andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahungu bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahungu ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira Mũndũ mũgo wa Kamunya Mũndũ mũgo nĩwe mũrũ wa mũndũ Andũ kũrĩa maathani nĩ ithuĩ twĩnarĩo Gĩkũyũ gitũ Kũigua kwĩna njata yoneka gĩtara kĩa Ngai na warĩa mathomaga njata mauga nĩ mũthamaki ũrathi ũrauga nĩ ndĩthurĩire Karia Kahungu na ndagacagũrwo na kura aciarĩtwo arĩ mũthamaki ona korwo nĩ gũgũthũka Karia Kahungu nĩ ũrathime tumi Kariara ũrĩa warathĩtwo nĩ Cege andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahungu bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahungu ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira Nĩ ũrathi mũrathe ona nĩ mũkinyanĩru atĩ arauma Karia Kahungu karĩ ibatabata rĩa mathagu aya mũthamaki ũyũ ti karaũ ndakairĩrwo maũthĩ nĩ mũheani wa kĩrĩra ciugo ciake nĩ watho wa gwathĩkagĩrwo thĩ yothe nĩ ndũrĩrĩ ciothe ũrathi ũrauga ũthamaki ũrĩ ciande-inĩ ciake mũndũ ũyũ nĩ ahetwo mũrigo wa ndũrĩrĩ ciothe na arauga harĩ Mũgĩkũyũ bũrũri wa Kĩrĩnyaga andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahungu bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahungu ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira mũheani wa kĩrĩra ciugo ciake nĩ watho wa gwathĩkagĩrwo thĩ yothe ĩnĩ ndũrĩrĩ ciothe ndũrĩrĩ ciothe ciuge nĩwe ũcio nakĩo Kĩrĩnyaga gĩtheru nĩ gĩkagwo ta ira na ningĩ kĩrĩma gĩathimba gĩthimbe na gĩtutungĩrie ũrĩa rĩetũire yetereirwe gakorwo ĩrĩ mbũgũ yakuga atĩ bendera itũ nĩ handĩtwo Kĩrĩnyaga na hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ciothe nĩ igathera mũno na ithathaia Ngai witũ Mũrungu wa Kĩrĩnyaga andũ aitũ Kenya nĩ ya Ngai gĩtara kĩa Ngai yaringithanio na Kĩrĩnyaga na Karia Kahungu bũrũri ũrĩ ibatabata Karia Kahungu ĩno kuo tũhakagĩrwo ira Kĩrĩnyaga ĩkĩrĩ ira na ndakanyararĩrwo maũthĩ ndakanyararĩrwo raihu ona ningĩ ũkuhĩ ona kana ũirũ rĩa mbere akaoneka kĩa Wairera akiuga thai thathaia Ngai thai nacio ndũrĩrĩ ciothe mabũrũri mothe
mamukirie marorete Kirinyaga githeru mauge thai nathaia Ngai thai eni maita matatu nakio Kirinyaga githeru kigwataira nayo bendera itu na rio riũa mũthenya ũcio rĩ rigakorwo rĩcangararĩte